Ici nĩ mbica cia tene cia tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku cia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a Gen Z nja wa mbunge ya bũrũri. Rĩu ĩno nĩyo mbica ya Anthony Mwangi Chege wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ithe wa mwana ũmwe arĩ o nguraro cia rithathi agĩtũririkania wega kĩrĩa gĩathire na mbere marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Nilipigwa risasi. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Hiyo moment ya kukimbia tukiendea upande ya Holy Basilica ndio nilipigwa risasi ya mguu. Mimi tangu nianze kukaa kwa nyumba, life imechange. Napata wife akitoka kwa nyumba ende job anachaka nimedoze. So mimi naona hiyo ikiwa kitu awkward sana, unaona, na sikuwa nimezoea hivyo. Naona nikana namwekelea mzigo. Mũtũrĩre wake wacenjirie o auma thibitarĩ atarĩ na ũhoti wa gwethera family yake gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Kũringana na Anthony, kũhoya mũhera wa President William Ruto ica ikuhĩ ũramũtigana marũrũ maingĩ ngoro-inĩ. Mimi apology yake siku accept juu uwezi omba msamaha watu hawayuko hapo. Kama saa hii kuna watu bado wameishi osi wa hiyo protest ya 25th. Hao ndio anafaende ombe msamaha ama atumane. Unaona? Hakuna hata mtu mmoja bili yake imesimamiwa na gava. Hakuna. Unaona? So hiyo msamaha null and void. Agĩthiaga na mbere kuhonia nguraro ici ihoya rĩake no rĩmwe tu. Kitu mimi naweza taka kwa saa hii kupona. Mimi nikapata 2 chance ama nipate mtu anaweza nisimamia nitibiwe mguu nione natembea kama watu wengine ama nione natembea vizuri nirudi normal, naweza furahia. Kitu ya pili, job. Anthony arĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ ethĩ arĩa marathi na mbere kũgirĩka ngoro, mwĩrĩ na meciria nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũtebebu wa ũtongoria mwega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri.